Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Bikira Maria, nyina wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 3, kamũhari ga 9 nginya ga 15 na ka 20. Thutha wa Adamu kũrĩa itunda, Mwathani akĩmũũria atĩrĩ, Wĩ ha? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, Ndakũigua wĩ mũgũnda ndaigua guoya ndehitha tondũ ndĩ njaga. Ngai akĩmũũria atĩrĩ, Nũ ũkwĩrire atĩ wĩ njaga? Kaĩ ũrĩire itunda rĩrĩa ndakwĩrire ndũkanarĩe? Nake mũndũ mũrũme akiuga atĩrĩ, Mũtumia ũrĩa waheire njikaranagie nake nĩwe ũũheire itunda rĩa mũtĩ ũcio ndarĩa. Nake Mwathani Ngai akĩũria mũtumia atĩrĩ, Wĩkire ũguo nĩkĩ? Nake mũtumia akĩmũcokeria atĩrĩ, Nĩ nyoka ĩĩheenereirie ndarĩa. Mwathani Ngai akĩĩra nyoka atĩrĩ, Nĩ ũndũ wa ũguo wĩkĩte wee-rĩ, thĩinĩ wa nyamũ ciothe nowe wiki ũkũnyitwo nĩ kĩrumi. Kuuma rĩu ũgũtũũra ũthiaga na nda, na ũrĩrĩaga rũkũngũ rĩrĩa rĩothe ũgũtũũra muoyo. Nĩngũtũma wee na mũtumia mũmenane, mbeũ yake na yaku igũtũũra irĩ ũthũ. Nĩarĩkũmemendaga mũtwe, nawe ũkamũrũma ndiira. Adamu aatuire mũtumia wake Hawa nĩ tondũ nĩwe warĩ nyina wa andũ othe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuuma Thaburi 87 na rĩicokia tũgũcokia ta ũũ: Wee itũũra rĩa Ngai, ta thikĩrĩria ũigue maũndũ mega marĩa Ngai araria igũrũ rĩaku. Wee itũũra rĩa Ngai, ta thikĩrĩria ũigue maũndũ mega marĩa Ngai araria igũrũ rĩaku. Atĩrĩrĩ, kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru nĩho Mwathani aakire itũũra rĩake. Endete itũũra rĩa Jerusalemu gũkĩra kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe thĩinĩ wa Isiraeli. Icokia, Wee itũũra rĩa Ngai, ta thikĩrĩria ũigue maũndũ mega marĩa Ngai araria igũrũ rĩaku. Wee itũũra rĩa Ngai, ta thikĩrĩria ũigue maũndũ mega marĩa Ngai araria igũrũ rĩaku. Na rĩrĩ, Ũhoro wa Zayuni ũkĩario, nĩgũkeeragwo atĩrĩ, Andũ othe maaciarĩirwo thĩinĩ waku, nĩgũkorwo Ũrĩa ũrĩ Igũrũ Mũno nĩagatũma rĩgĩe na hinya. Icookia, Wee itũũra rĩa Ngai, ta thikĩrĩria ũigue maũndũ mega marĩa Ngai araaria igũrũ rĩaku. Mwathani nĩakandĩka marĩĩtwa ma andũ ibuku-inĩ atĩ othe maaciarĩirwo Jerusalemu. Magaacimbicaga othe nĩ gũkena, makĩinaga atĩrĩ, Itũũra rĩa Zayuni nĩrĩo kĩhumo kĩa irathimo ciitũ ciothe. Icokia, Wee itũũra rĩa Ngai, ta thikĩrĩria ũigue maũndũ mega marĩa Ngai araaria igũrũ rĩaku. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Maria thingi nĩ watũciarĩire Mwathani, we nĩwe nyina wa kanitha. Nĩ ũkenagia ngoro citũ na muoyo mũtheru wa mũrũguo Jesu Kristo. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 19 25 nginya 34. Naho hau hakuhĩ na mũtharaba nĩharũgamĩte nyina, mwarĩ wa nyina na nyina wa Yesu, Maria mũtumia wa Kleopa, na Maria Magdalena. Nake Yesu ona nyina na mũrutwo ũrĩa endete marũngiĩ ho, akĩĩra nyina atĩrĩ, Mũtumia, ũcio nĩwe mũrũguo. Agĩcoka akĩĩra mũrutwo ũcio atĩrĩ, Ũcio nĩwe maitũguo. Kuuma mũthenya ũcio, mũrutwo ũcio akĩmuoya agĩthiĩ gũikaraga gwake mũciĩ. Thutha wa ũguo, Yesu amenya atĩ maũndũ mothe nĩmahingĩte, nĩgeetha ũrĩa kwandĩkĩtwo kũhinge, agĩkiuga atĩrĩ, nĩnyotiĩ. Hau hakuhĩ nĩ haarĩ mbakũri yarĩ na ndibei ngagatu, thibũnji ĩgĩtobokio ndibei-inĩ ĩyo, ĩgĩcoka ĩgĩthecererwo kamũtĩ-inĩ ka hithobu, ĩkĩhutithio Yesu kanua. Yesu arĩkia gũkunda akiuga atĩrĩ, maũndũ mothe nĩmahinga. Agĩcoka akĩinamia mũtwe, agĩtuĩkana. Thutha ũcio anene a Ayahudi magĩthiĩ makĩhoya Pilato rũtha rwa kunanga magũrũ ma andũ acio mambĩtwo, o na rwa gũcurũria mĩĩrĩ ĩyo kuuma mĩtharaba igũrũ. Moririe metĩkĩrio gwĩka ũguo tondũ mũthenya ũcio warĩ wa kwĩhaarĩria kwa Ayahudi nĩguo marokere Thabatũ. Matiendaga mĩĩrĩ ĩyo ya andũ acio ĩkorwo ĩ mĩtĩ igũrũ mũthenya wa Thabatũ, makĩria nĩ tondũ Thabatũ ĩyo yokaga hĩndĩ ĩyo yarĩ nene. Kwoguo thigari igĩgĩthiĩ ikiunanga magũrũ ma andũ arĩa maambanĩirio na Yesu. Rĩrĩa ciakinyire harĩ Yesu, igĩkora nĩarĩkĩtie gũkua, kwoguo itiamunangire magũrũ. Ĩndĩ mũthigari ũmwe agĩikia itimũ agĩtheca Yesu mbaru-inĩ, naho hau athecirwo hakiuma maĩ na thakame. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu Kristo nĩatũtigĩire nyina Bikira Maria atuĩke nyina witũ, o ta ũguo twaigua Yesu akĩĩra nyina o hamwe na mũrutwo ũrĩa Yesu endete. Mũrutwo ũcio Yesu endete ndagwetetwo na rĩĩtwa. Ũũ nĩ kuonania atĩ mũndũ o wothe warũmĩrĩra Yesu Kristo na akamwĩtĩkia atuĩkaga mũrutwo mwende, na kwa ũguo agatuĩka ũmwe na Yesu Kristo ũtũũro-inĩ mwerũ wa wĩtĩkia. Na tũgĩta Bikira Maria nyina wa kanitha, nĩ kumbũra tũroimbũra wĩtĩkia witũ atĩ Yesu Kristo nĩwe kĩongo gĩa kanitha, nao arĩa othe metĩkĩtie Yesu Kristo nĩo mwĩrĩ wa Kristo. Na tondũ Bikira Maria nĩwe wathuurirwo aciare mũhonokia witũ Yesu Kristo ũrĩa nĩwe kĩongo gĩa kanitha, na ningĩ tondũ tũtingĩhota gũtigithũkania kĩongo na mwĩrĩ, kwoguo ũrĩa waciarire kĩongo gĩa kanitha nĩ hagĩrĩire aheo gĩtĩo kĩu gĩa gũkorwo e nyina wa kanitha. Nĩ tũhoe. Nĩ ndakũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, we ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu ũciari wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo. Ciĩko.